Ũtungata ũyũ wa maitho ũtarĩ na marĩhi ũingĩrire mũthĩ wa kerĩ ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa aikari marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wa maitho ũtarĩ na marĩhi. Nĩ gũkena ngenete tondũ ndĩratũire itonaga, rĩu nĩ ndĩrona. Na maitho mathĩnagia mũno mũno mũno, ona rĩmwe ndahota kũnyita thimũ, kũhingũra gĩcicio ũguo, rĩu ngahĩa maitho, rĩu nginya ngambia kũruta maithori. Mtoto wangu pia alikuwa na shida ya macho, pia yeye amefaidika sana. Alikuwa naona, unaona anaandika vitu hazieleweki, so now I hope vile amepata miwani atakuwa anaandika vitu vinaonekana. Nĩ mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati mbunge-inĩ ya bũrũri, nĩwe Irene Njoki, kũrĩa arwaru makĩria ma 2000 mũthenya wa ira maramũkĩrire ũrigitani na gũthimwo mĩwani gũtarĩ marĩhi, ndeto ĩrĩa yonanĩtie gwĩkindĩra gwa thĩna wa maitho gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andũ aingĩ gũkũ makoretwo mena mathĩna ma maitho, andũ akũrũ marenda maitho ma mĩwani ya gũthoma, ciana cia cukuru cina thĩna, maitho magatunĩha, makagĩa na mwĩthũa, magaita maithori kaingĩ. Kũingĩha kwa rũkũngũ rĩera-inĩ ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa matarĩirio gũcũngĩrĩria thĩna wa maitho gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa nĩ thĩna ũtarathutũkania mĩaka, kuona ona ciana nini irĩ na thĩna ũyũ. This is a very dusty environment, and we put a lot of things up in the air that can definitely cause problems. We have to deal with things like acid rain and that sort of thing. Kũingĩha kwa rũkũngũ ũndũ ũmwe na ũgarũrũku wa rĩera nĩ mamwe ma mathĩna marĩa merĩkanĩte gũkorwo magĩcũngĩrĩria aikari aingĩ a gĩcigo mbunge kĩa Bahati gũkorwo na thĩna ũyũ wa maitho. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Bahati, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.